Muthugwire agakiria yenda na ere mukanya kanyagire rienge gutire witemaga gitemeroke maisha makwa ndukimahota tarobo ya macio maku mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanyajara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanyajara iguru hetio ni maria memaku maina tu bros yoga soso kigumo meterie suma pio okethikereria ndo muno na urejera gitomi maitheranagia ciana gwe ciao na no kimahe magwetia njathe kerende ndukikihota no kiria kiaremire Musa mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanyajara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanyajara iguru hetio ni maria memaku maisha make tiga kogiagwo ni maria matagukonie magage torogiciria ndeto cia andu ukitigana na ciene ndukiona wa gukuria kiuria mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanyajara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanyajara iguru hetio ni maria memaku Engineer Peter Mwangi investor ulio South Sudan oko hinyara haneta yomera tia thambara warigwa nĩ cia kũthingatage ciene amba hinyie cia gwakutigana na mũcene kaihoga sakasaki gatiga gakwao gũgĩthĩnjwo mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanyajara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda anamio hanyajara iguru hetio ni maria memaku Wakaidi wa David na Simon Kamonde. Asante sana all the way kuma kondo gwetagwo Kongo-ini kuu ni Murang'a County Kiharo constituency kwa mheshimiwa Dede Nyoro kwa governor Irungu wa Kang'ata kwa senator John Oto itagwo the county Murang'a County oyetagwo Joyce wa mama rowetagwo hijioni maku thaa 8 muthikiriria ihandite wega na ndagika 18 mucio tugino tana Inooro FM akire Thursday kana throwback Thursday ya tariki 8 mweri wa Januari mwaka wa 2026 aria gothe ngatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutwa Inooro FM maceceni yako kona riu ni githaa gia kuihuria ni kiambiriria mathani meri kuma thaa ici nginya cia thaa 10 cia hwaini na karibu sana mwana wa Facebook live Inooro FM, YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram Inooro FM _official, WhatsApp channel ito itagwo Inooro FM 22989 usione mwana wa SMS arakatumenya we how is your Thursday afternoon na ria hothe uri how are you good afternoon we mwega wa mathaa mwathani agocwo tumakumia Yesu Kristo kwanyu kohana atia oh yes ndirikaraga uria kwenda
Mundu uria urakenia ngoro niguo ndikara itekwenda kumenya ni atia andu maroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni ya mwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku Ane ohetagwo mundu amenye magwake hejio ni maku wachana na ya wenye kanyua njohi ni utige Asante sana Joyce wa mama na twambiriria wega njitagwo wa Karidi na niĩ njĩtagwo Kamondes na nĩ wageithio sana hena andũ aingĩ na mũtambo-inĩ nĩ wageithio nĩ John Shikegwa mama Ketaraji nĩ ndageithĩka sana wageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Alanet nĩ agũikĩrigana bado ndarĩa ataithĩka bado ndaikĩtie igana rĩake nĩagũciona acaragia kahora na nĩ wageithio nĩ chairman mũcina wa Qmist wote mũtambo-inĩ nĩ ndageithĩka mũno chairman na nĩ tũkomicĩte tũhakuhĩ gũka kĩndũ tarĩki 20 ũguo rĩ mweri ũyũ rĩ andũ tũkũrĩa mbũri yake so relax tũhakuhĩ gũthiĩ na ndamwĩrire atĩrĩrĩ igua gũcina gwĩtwo kamenya nĩ wahona menyaga ndahũna na wingũ nĩ ndĩhe ndaigua mũcina menyaga kĩndũ gĩa mbere ndahũna na ndarĩhĩrwo wingũ kuma hau na bahaca na kwĩna bahaca wega nikio aiguire ndamwĩra atĩrĩrĩ tokinya gũkorwo na mambura we twĩtage tigĩrũ ndendeire mũcina ta gwĩtũma Cina wa Qmist rĩ ndirĩ cumbe he's a good man atirĩ cumbe akaguthũkĩra na andũ makoragwo metĩkĩtie nĩguo ũndũ ũkorwo wĩ mwega nĩo meikagĩra wanyita nĩ mendete ũndũ ũkorwo na results njega wega nĩ mathũire nginya gũconoka so kĩrĩa mekaga nĩo meikagĩra maũndũ nĩguo makorwo me mega wanyita chairman na nĩ wageithio nĩ Mankush chairman Mankush njĩra ndĩmũhũrĩre na namba yakwa ahũrĩra njĩra ndarĩ namba yakwa akũrĩra na yaku kandi gũkũrũ Mankush njĩra atĩrĩrĩ Mankush arauga ageithĩrio mũcina ona Mankush onake no arenda ngeithi cia mũcina mũcina nĩ ageithĩke cia Mankush Mankush nĩ ndakũhũrĩra na namba yakwa no yakũhũrĩte nayo ahũrĩra njĩra ndarĩ namba yakwa ũkũrũ no ta kĩgaragaro niĩ ndigũgũthekera Mankush tondũ nĩo kĩrorete Mankush nĩ mũkũrũ ndetĩkia mũthĩ niĩ ndetĩkia mũthĩ anjũria nĩkĩ ahũrĩra njũria nĩkĩ itarĩ namba yaku ndagĩte 65 65 rĩu rĩ nĩ abatiĩ gũtiga gwĩkĩra track suit rĩu arenda material na mbatĩrie na mabring atige ona mabring rĩu 65 rĩu mece kush wĩna ma wĩna makandi nĩ ũrĩa mũndũ ũkoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka 40 nga 42 kĩhiko-inĩ nĩnawerũ ona ti kĩrĩa ti kĩhiko-inĩ nĩ mwana wake ũrĩa mũnene wĩna mĩaka 42 basi ona 65 nĩ mĩnini Mankush umenye ena kĩndũ 70 rĩu basi ici ndũbatiĩ gũikara na mabring amenya atĩrĩrĩ wakinye 70 rĩ ĩno igũrũ ndĩ ya basi ici na track suit basi ici na track suit na mabring mĩaka 70 basi ici nĩ wenyihia yongererwo basi ici basi ici mĩaka yaku 70 gathuri atia kũmũhũrĩra mũtungatĩri wĩ mĩtambo-inĩ ndũkambe kũrumana rĩngĩ amen ndera Kamonde mũthenya ũgũcũtiwe wa Karĩndĩ nĩ ni ndauga amen ndungata ya Ngai
Akarĩte ti mũndũ ũngĩra atĩ mwathani agocwo. Ũhoro waku mwathani agocwo mũtungatĩri. Ũhoro wakwa mwathani agocwo nĩ mwega. No akarĩte nĩ tũrahĩtanĩria. Nĩkĩ? Tondũ ndĩmũhoyaga namba, ndamũhoya akanuma akanjĩra ndĩ mũkũrũ atehete maita mana. Yake? Ũguo nĩ ũkoretwo ũkĩhoyanga namba wĩnacio. Nĩaramenya nĩ ĩrĩkũ ndĩrenda, ndigũtinda ngĩtangatha. Na mũcoke mũmenye ũndũ ũmwe. Hui sai, riba, kai. Nĩraigua ta mũrenda kũhikania, na ũmenye nĩ ũrĩ mũtumia. Ũrĩ mũtumia kamonde, ũcio ũmenye nĩ wĩra mũraruta. Niĩ nĩ ndĩ mũtumia. Nĩ ũrĩ wakarĩndĩ arenda gũthũkia mũciĩ gwake. Hatakĩrĩ handũ twaria na ithuĩ tũkwĩranaga ũhoro waku. Aca nĩ mũtũme, nĩkĩo rĩu aragera harĩ niĩ athũkĩrie atĩ ũrĩa ndĩ mũkũrũ. Nawe kwanja rĩu wĩtuĩte mũraika atĩ wanjia kuga atĩ ndigekĩre tracksuit. Igua rĩa kũhaya. Igue. We na makungu rĩ. Nginya mĩhayo nĩ yokũrũ. Kamonde ndikanaingĩre studio ĩyo. Ũguo ũranjĩka. Nĩ mbegũ ũrahanda na nĩ ũkagetha. Na ma bring bring. Haya rĩngĩ. Omoja ndũngĩhaya mũno tondũ ndũngĩhaya mũno. Ini nĩ rĩagwo. Ndero ndĩmũgeithie nĩ Fatima. Nĩtwageithĩka. Andũ nĩ Marcus. Ndigakũingĩra ũhoro wa mĩaka. Ndĩrageria kũgũcenjia hau na no gũtinda ũratinda ũkĩigua. Ona ndirĩ he mĩaka ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Tondũ Kamonde nĩ arĩ mũtumia rĩ. Niĩ nĩ ndĩ mũthuri. Waruta kũ. Ndio gũthũkia mwana we na ũgwĩtwo Gĩkonyore agĩkũrũgĩra nĩ ũrĩ rwara. Gĩkonyore wakwa rĩ akĩhoya kĩrĩra ngĩmũ Gĩkonyore wenda gũtũria thayũ na ũtũrie wĩra. No Wakarĩndĩ. Atĩ Wakarĩndĩ nĩ arĩ kĩ? Nĩ arĩ rwara. Kena mĩaka ta igana ũguo. Wakarĩndĩ nagatindĩkĩte atindĩkĩte mĩaka. Kena ta kĩ? Atigia 36. Bye. Asa wajeheria kũhũra thimũ Inoro. Nĩ ndaigua. Ndĩ na mĩaka igana. Arorete 36. No mwĩthĩ basi. Nĩ rĩrĩ. Kamũrie thisia ethambĩte maita maigana. Bishop Paulo Kuria. Atwĩta cio. Ici irũgaga one to lead to the other. Mũigua. Ega. No nĩ arahaya ũru. Nĩ mũthuri ũgĩkinya mĩaka 70 ekũhaya ũguo. Kinya wae. Na fuletha. Na pressure. Athikĩrĩria ndacaria mbeca. Kũrĩa gwachangamkia Chris mũthĩ twambĩrwo nĩ tũgeithanirie. Twambie tũthiĩte. Ũhoro waku. Niĩ niĩ ndĩ mwega. Na niĩ ndĩ mwega. Nĩ sawa. Reke twambe tũmũthikĩrie ũhoro wa changamkia Chris. Tũcoke tũgũthiĩ Mũrang'a bado nĩ ũndũ wa Jimmy Pastor. Macio mothe tũkwaria nginya ũhoro wa Ngaruya. Kidogo. Aya *236*2# kũu nĩ gwachangamkia Chris. Aya thimũ ũrore urika kuu ũcarie mbeca ciaku ũrabatara gũkorwo ũĩ Inoro amemerekia gũkũ tabarĩra cia gũkũ warĩkia gwĩka ũguo woe thimũ yaku nĩ ndagĩka nini nĩ ta ithaa rĩmwe ũguo gũtirĩ na mathaa no ũrĩa ũkũhanyũka na ihenya noguo gũkorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000 cokia ciũria nyingĩ cia tabarĩra cia gũkũ amemerekia gũkũ ũcoke ũhinye *236*2#. Njokera rĩngĩ *236*2#. Oguo peke yake mũthikĩrĩria tũkwenda hotania igana
eri tu area mbeca cigana 10,000 na 5,000 na 10,000 na 5,000 basi muthikiriria githaa giki tugane githaa gia kumatha tukirikia githaa gia kuihuria ereke tuko tukihura thimu tugwitire mbeca *236 oguo peke yake etagwo Changamkia Chris ereke tuguthingire mathenya maria matigwo ni January na back to school na Christmas ereke tugwikirie kindu muhuko na ukone mabuku macia no racaria na ukone uniform na ukone shopping ya gwaku ukwenda gwika aciikire ku gwa Changamkia Chris *236 basa itagwo throwback Thursday kana TBT edition hana ukuhangi riu ni ndu ino riu akarindi na ira no guo ranjikira rwimbo ruria urekirire ira rurangenia tu no mucuba wa Ngai riu ruru ni rundu rurandikitwo Matonya featuring Lady JD Anita tekira ai akarindi na ndu uyu menyaga muigai nduthakire heze ndungu umwe uthakire muigai wa Njoroge kariera-ini gaka nere rwimbo rwetagwo guo eni kariera-ini gaka athundu uma nacio ya kurikiria waga gwithakira niki ndu wa wendo ti wa kuhunjia Changare changare tusi changare changare tusi changare changare tusi changare changare Anita wangu lelelelilele nasukuma ili siku ziende urudi nyumbani tuishi pamoja asikia mazoea yana tabu aondo naamini tangu ondoke nitaraha nakosa mimi ukumbuke tulilisha naye amini ama mimi na wewe Aisha milele mpaka nafukiwa chini ni mawazo yanayotesa moyo wangu Anita nielewe natamani huyajue ili unilinde mimi sijejua uliwaza nini Anita kuwa mbali na mie hata hilo nilijua ili nisaishwe mimi amani maradhi mindo wako daktari unambie mapema ili dawa yake nijue amani maradhi safarini kuniacha mimi upwekeni mimi nilikupenda sana we mpenzi je kweli wataka kunienzi au unataka kunitia mashakani siku zenda kama chizi yangu njiani naongea yeyote sababu yako Anita kiliyopokea chifu na majirani mtaani wanakuulizia sina la kuwajibu nabaki kama chizi najililia walinambia nikuache wewe ili mimi niishi mwenyewe masikio nikaziba vipi niishi bila wewe wakasema utonisamini wala ya kuningia akilini usikita wakapiga jua wendo wa maishani wewe umeumbika mama kila upitapo yani nyuma lawama sijiwezi mtoto wa kitanga kwako taabani nishabwaga manyanga wewe umeumbika mama kila upitapo yani nyuma lawama sijiwezi mtoto wa kitanga kwako taabani Anita nakuita Anita wangu
sukuma ili siku ziende, rudi nyumbani. Etagwo Matonya, Mena JD. Etagwo Matonya, etagwo TBT ya. Thank you all the way kuma Froito Digaini wa Tanzania. Matonya, Mena Lady JD, Etagwo Anita. Ronero warika rito by the way. Ingoma ilikuwa imehit kamonde haki. You have no idea. No, moinera raina nyimbo ici ri. Ndwari mundu mwega. Ici teinagwo ni andu aria makindagiria mucii. Ona ko ni rwarika renyu. Ici no kinya kirori giothe kirahetũka hau kia mugithi. Kia changa kia kiria kia Jipange na View sasa Safaricom. We hau we waria iretu aria maneagwo t-shirt makaromboca. Makathiuruka hau makaina makaheo t-shirt. Na roiko. No kinya nwathiaga. Ya? Ndoru wathie kirori-inĩ kĩu akarĩndio kaneo t-shirt ũkaina ndagĩka 40. Azama. Ya Safaricom. Jipange na View sasa. Azama. Ici wamenyeire That ko? was a good girl. Ciathakagwo mũciĩ. Kai. Ciathekagwo TV-inĩ. Na mũkũrũ magetĩkĩra. Program yetagwo The Beats. Mũkũrũ magetĩkĩra. Yokaga thaa 11. Mũgetĩkĩra mwĩrore. Ĩni twaiko tũrĩkĩtie wĩra. Andũ a mũthikĩrĩria cassette. Cassette Cia Mother and tũtiarĩ. Son. Mother and Son. Nĩ Mother. Tonaga The Beats. Yeah? Ĩni. Ithuĩ gwitũ gwakorwo na cassette cia Mother and Son. Kuma Volume 1. Kuma volume 1. Nginya. Akaina nyĩmbo ciothe cia Mother and Son na cia Kamũrigo. Kamũrigo nĩ kamehia. Cia mũrata nake nĩ Jesũ. Niĩ rũrũ na ndamenya ndaigua wa gweta rwa bũrũri tũrigainie nĩguo ndamenya tirwo. Amani maradhi mwino wako na Tene wa Tanzania. Ndio ona itakĩrĩ ndarũigua. No nĩ ndarũiguaga. Nĩ rwa tene. Nĩ throwback ya biũ. Nĩ throwback ya biũ. It's a throwback. Nĩ rwa tene wega. Star 236 au Star 2 hasha. Nilikupenda zaidi, ila ya dunia we yalikuzidi. Nilitamani kuwa nawe zaidi kuliko yoyote unayemdhani. Siku zote uko safarini kuniacha mimi upwekeni. Mimi nilikupenda sana we mpenzi. Je, kweli wataka kunienzi au unataka kunitia mashakani? Wakati wathiri kwĩikaria na mĩaka igana. Sababu yako wanitakilia. Haria rwĩmbo rũu. Haria rĩu. Wambĩrĩria kwĩikaria rĩa mbere. Nyũmba yaku ya mbere wekomborire na mĩaka igana. Wakarĩndĩ njokeria kĩũria. Wambĩrĩria kwĩikaria waigĩire wĩyathi wĩna mĩaka igana. Ndarĩkia cukuru rĩ. Ndiagĩũkire college Nairobi ndambia kwamba gũthoma computers. So tũthiendaga gũka computer rĩ a must. Before maũndũ meigĩte. So nilikuja Nairobi. Ũgĩthoma kũ? Nyũmba yakwa ya mbere kwĩikaria was around 21. 21? Yeah. Was paying rent. Ikaraga umoja. Rĩu na nĩ ũbatiĩ ũkĩmenya rũrĩa rwa Dr. Hinding. You are terrible. Ona rĩu no kinya. Ona rĩu ndũbatiĩ kũrigĩrĩrwo. I am not a qualified physician. Ona rĩu ndũngĩrigĩrĩrwo. And I don't know how to give this injection. Mĩaka 21 nĩ ũbataire gũkorwo gĩci. Waikarire na mĩaka 21? No wanda. Wahanaga atĩa wĩ kũu kĩikaria? Ũngĩthima he ũndũ wĩriraga hĩndĩ ĩyo weikaragia. Mĩaka-inĩ 21. Nyũmba yaku rĩ. Did you live alone? Why you? Ana kata ndahikĩte. Ngĩhikũka.
ona kũhika ti ũhoro mĩaka 21 atĩrĩrĩ Joshua Kamũthamaki arĩ rĩmwecarĩria rĩrĩ andũ a IT moke mabange wega andũ a technical wega moke mamũbange nĩguo tũrĩe rwĩmbo wega mũthikĩrĩria tauga kũrĩa gwa *236 *2 hash kwĩna mbeca ciaku icokia ciũria na uchukue Joshua na utafute mtu wa technical akuje apange in the meantime re Pastor Jimmy yes haya naona ni ara sia ngiri ikomisia Jimmy ngiri ikomisia Jimmy nĩngũtwara nengera nĩ ndĩhokekaga ngiri 10 wakarĩndĩ ngiri 10 cinyitanĩte na cia kũruta ndagĩtarĩ ikĩigana haya nake mũciĩ na kuongerera 10 ũrabanga mbeca ciene warutĩte kĩ salimika sana Esther no mona hado mutaboine ana time online na ukomena Masai Kariuki na Shanizi arajira te gutire mundu njigana ndina ngepa wekera giado na mama ke Jaden na mundu ngiuretwo riri Masai Kariuki Mirikaze Sele Queen Albagon na mundu na SNS Builders and Interior Design thank you Jam Lake Dani all the mego kumara njira atiriri ni makwendete sana thank you hena mundu renda mundu haha na uga mundu ucio angionekana ri tuheane namba gacoka kauga atiriri tutikamuhurira ithuĩ tondu yakuĩ na anti yake te anti yake ndakamucengenye uyu bado uyu no mwana kidogo kidogo ngiona mundu uragirio ni anti kominguri ndio yeko anti ni akuona ni ureka uru ona ithu tukwira wambe onene Jimmy kidogo ndenda ri akoroka no in the meantime ri atuko twathoma SMS cigana ndenda mbugu akorwa coka ati ucio ni John Wairia kuma kamuka Figoda the Karingi Kamode hello Jose Kaza Maji Mazuri Malda Maravina Inita santa sana wadura ekagema thank you Kamode we na igana ni mwaura kuma Jafini mure wa one wife nie ndi wa one wife one man one wife one Panuel Wainaina Karatina University asante sana Ngugi wa Mureithi thank you so much iria ni basha kundu gwitagwo Zimama ne ndorore team ya online tuhituke nao wega Ngugi wa Mureithi kundu gwitagwo Kanjuko mwena wa Kamwangi Gatundu North Santa kariki muzovi wa Gathambenda kuona sana uko mitamboni wa Kareshi na Kamosha salimikeni sana guku Kanyoni Inoro noyo iraruria etagwo Mwangi kuma Westview Kanyoni asante sana Alitha kia Joko Matu kondani asante sana na wakaridi ni Jack wa Shamata salimia Monde show iko fiti nicheze wana ya waithaka wa jini Recho Jega ona kiarajira ngugeithie sana Michael Jogu wa Kibirigwe mwaura wa Manchester na muratonge witu gwitwo Kariuki Mucovi wa Gathambe na mundu ungi murata witu muno gwitwo John Muthoga na governor wa Turuturu arajira ngugeithie Miriam Muigai Esther Thathi Rastaga ona muratonge witu retwo Freddy Joki Murege all the mego kumarajira me tuned na Joke Ngwire nurero ni mundu gwitwo riri PK wa Msongo geithie nimesalimika sana etagwo uyu Steve Touch Steve Touch by the way na Steve Touch ni atigirwo ni mami wao pole sana Steve Touch kahinda gaka karito Ngai amugirie maithori nake mama amekwega kuraga na ni jui Twitter team ya Thirika team Inoro FM diehards and tuko tukinyitania na family yo twiki uria kwagiriire na ari tumweke ande gya kurira kahinda gaka karito maniguo Jathiman Rubies ekundu gwitagwo flyover nyakugeithia muno mutambo ni ndagithika hai wakarinde ni unga ya moya kuma Kirinyaga gicogo kia Mutugu arageithia jeshi yothe ya nduthi ya kia Mutugu hakijana msafi good afternoon wakarinde ndi wa Deithi na Kamode etagwo Elijah Fadika ona MC Dante John thank you ona mundu gwitwo SNS Sam Kiarie all the mego ko Joan Pishon wa Yesu mundu usiaje tiga kugega muthe tiga kugega buskia Kamosh Wakaresh mambo naitwa Sharon na dai mwanaume ako serious ako job na akue mweupe
Ngai tacokera wakarindi ikai koira gwatuikire wathei tacokera Wakaresh mambo. Naitwa Sharon. Na dai mwanaume ako serious, ako job na awe mweupe na pia asikue anatumia drugs zozote. Mwanaume atanipenda. Awalisha. Sasa mwanaume mweupe na drugs inakuaga hivi. Unaona mwanaume mweupe. Mwanaume mweupe na drugs. Niwe umesema. Anakuaga hivi. For example, DJ Smiles. Heavy. For example, DJ Smiles. Hata Gikonyore bado ni mweupe. Bana. Angalia ulevi. Mwanaume mweupe na drugs. Unataka mwanaume mweupe mwenye hapendi drugs utatoa wapi? Na hakunywi pombe utolewe wapi? Unarutirwa kwa Sharon. Ati kwanza mwanaume mweupe na hakuwe serious. Anatoka wapi? A serious mwanaume mweupe. Ati mwanaume ako serious, ni number 1. Mweupe. Ako job. Na akuwe mweupe na asikuwe anatumia drugs zozote. Hizo zote hakuna hata moja tunaweza shikanisha na ingine. Hakuna mwanaume serious. Ati kwanza tuanze na mweupe. Mweupe na ako serious. Mweupe atakupenda. Ni sawa basi, ni akuwe mweupe na akuwe serious. Akosa kutumia hata pombe. Atakupenda aje? Alafu atakuaje mweupe akupende peke yako? Wewe unajua kina Brayo weupe wewe? We Mudurume mweru. Leo unaweza ku. Ni Asamidu. Legathi wa mani. Ni Asamidu. Na Nyonjoro. Na Okorita komdada. Ningĩ ũngĩona nĩ ũkinyĩte hakuga nĩ ũrenda rĩ rĩu ndũbataire gũkorwo hana quality nĩ ũhũthĩre kĩrĩa gĩoka nĩ kĩndũ kĩrahuhia ũngĩona nĩ wakinya handũ rĩu ũrauga nĩ ũrenda tio maroka nĩwe ũroria mwanaume mweupe ako serious ako job na ako job. Unafikiria kama ako hivyo ameonwa na watu wangapi? Acha nikwambie sasa mwanaume mweupe mwenye atakuja. Wanaupe watakuja wengi sana. Lakini ukubali ujitolee kwa mtaro. Bora ni mweupe. Ama mkuwe wengi. Nigweterera ngoja Hivyo ndio tuko tukuagwo atia. Yani ndona mundu uroria ate kindu mundu muiru. Wei ani woiro ne wathe kane atia. Ngwire. Look at me. Nona imondo ici njiro. Mabraki. Bakoragwo mefiti. Kama maigana kwa igana. Aria pio horo wakwa. Mabraki maya kwanza ke mundu kiho gitaroragwo maita meri. Kiho ni once be once. Ndungienda nawe. Onage gwaku ni hoya thitima cikare ikiuraga. Sharon pole lakini Aroje kwa wiko kama ile Joshua kama thamaki okete. Bora kwa wiko ne kuwa kwena njira njega ya ukui na matareba mena wigirereki ungikorwo we ni urabatara gukuwira tuindo twaku twana twaku tukuo ubatare gukuo utwaro kiwanja-ini kia ndege weinukio uria ungienda gukorwo gibatara ndereba mwega wena wigirereki no kwa wiko kuruta wiguku aya thimu yaku guthuka hare ha Play Store kana App Store o download wiko kana utume kigo wiko kuri 20425 ona we ukorwo gikuo na ucamba wigo. Let's go. Basa ni wageithio sana ni mundu itagwo Gicoke Maina GM. Ni ndageithika. Juguna wa Luthuli ni akugeithia sana kari kimucothi wa Gathambe na mwitagwo Twashai wa Marigiti amekusalimia sana. Ni ndageithika. Wa Karende geithia Kamode ni Honorable Serafina Kenya Ajuida Rugo wa Dakaratu pamoja sana. Olivia Kefazana Mwaura Manchester Mountain View amekusalimia sana. Recho Njenga umemuona mahali Ndamuona. Na ni wageithio kundu gwitagwo Kagira Kandara ni mwarimu Jagona Kagira Kandara ucio ni Secretary General mashabiki yothe Inoro FM na mwatha Bob Kada ya Makomboki ndageithika amekusalimia sana. Ona mundu gwitwo cukura ya Nairobi ni ndamuona haha aranjira sai wako pale Muranga haraibu-ini yakwa ajira sai abako Muranga wanaenda kucelebrate Jimmy mwathi kucelebrate Jimmy ina namba ya cukura ina baya cukura ni ndi
we need to talk to someone we Muranga ya tumenye uria Jimmy ahana no uria twini ati ni akinyirie mathaa 79 kuma hau ndacokora ni kiagirite riu ati riu nikio kiratuhe mohoro nĩ tũkĩhũra can imagine cokora uria tuwi na nĩ gĩcokete gĩgakorwo supportive wega muno kwanza arugamite na Jimmy Pio na cokora nĩ araneo mbia agakinyia nginya thimo ndĩronire agĩtinegero na agakinyia o cokora ĩrĩa amwe tu ati cokora rĩu nĩ ararugama akauga nĩ ndutithanagia wĩra na kambuni ĩno na nĩ mekũndũmĩte nĩ ndutithanagia na nĩ mekũndũmĩte nĩ ndutithanagia na nĩ mekũndũmĩte cokora ũrĩ omwe ndĩrakwĩra Ngai ahũthagĩra hiũ iria nduhu akĩgocithia taru ona gaka kirio kanyamu kangi gatuhu na Ngai nĩ arakahũthĩra na ihũthĩra kamũthamaki Ngai nĩ akoretwo agĩkahũthĩra namba ya cukura namba the meantime rĩ itoto emweke ũyũ tu congratulate Jimmy rĩu egwĩte ngũmunengera mbeca cigana 10,000 10,000 kekuhe namba wĩna namba ya Jimmy ona Jimmy ndingĩha tacaria namba ya Jimmy kenya mbekuhe ya cukura ndagũtũmĩra tũtũmĩre cukura nĩ agũkinyia cukura by the way cukura rĩ by the way ona nĩ cukura tũgũtũmĩra wĩna namba he namba yake 07 ĩno 0741 iyo hau 07 cukura nĩ celeb 41 cukura 22 nĩ celeb Mr. Man aranjira ngugeithie ndageithĩka mũno Rachel Wanjiku araiga tugeithie mũndũ gwĩtwo Sharon mũciri wa tucarie cukura no akĩrenge thimũ come on cukura ndũrĩ ũrakinya ha kũrenga nawe bana thimũ yaga batia cukura cukura ya thimũ ndũkĩenda kũmenya ũhoro wa Jimmy ũhana atĩa nĩgua kwĩna mambura manene mũno marabangwo Murang'a County tũgathiĩ na mbere gũ congratulate Jimmy so much mathaa 79 iyo nĩ record time matiĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ũguo nĩ kuga you already are a winner. Yes, that is definitely that is a strong man. Nĩ arageririe mũno na arakorwo ahitĩte mathaa 79 wow tagwo record time ndũmĩra ya Jimmy mũndũ gwĩtwo Masi hena mũndũ wĩna namba ya Jimmy hena mũndũ wĩna namba ya Jimmy atũtũmĩre ya Jimmy tondũ mũndũ gwĩtwo cukura ndiũ nĩ atĩ arenda no ĩrarengeka ona ndĩraingĩra ikirĩte ũguo no nĩtũgũcarania nao ndaũnjarĩrie namba ĩyo ya Jimmy bado tondũ kĩrĩko nĩ thirĩ uliniambia nikisema napeana 10,000 nipeane na nyũndũ wa kuga sore nyũndũ wa harĩa hangĩ ndambĩte kwaria ta mũndũ ũtareciria asa nĩwe ciragia wa karĩndĩ kwĩra ũhotani wa Jimmy ikirite ũguo tũkona tũgwĩka in the meantime Joshua kamũthamakie gũkũ mũthikĩrĩria na rĩu kuma haha tũko tũkĩnyitanĩra nake nĩguo tũrĩa rwĩmbo na njĩra njega. In the meantime athiĩ kũrĩa star 236 mwena ũcio kũrika mũthikĩrĩria nĩ gũcaria mbeca ciĩtagwo changamkia Chris star 236 star 2 hasha cokia ciũria icio hũthũ mũno ũrorio ciĩgĩmainie na tabarĩra no memerekia wa Inooro FM gũcokia ciũria nyingĩ makeria kũrakũnengera mweke wa kuma na mbeca na tũrenda ahotani erĩ ũmwe wa 10,000 ũmwe wa 5,000 yes au nĩ hega bas garoia rĩ oi magaroia ndimenya nĩ atĩa kana he handũ arĩire mũndũ gutuika ikuratuika thie handu hagathũka no nake ngaruia ri ona wina gathomo kanini mundu nyamenyaga atiriri mundu arugamite mathaa 70 plus ri mundu ucio ndari na hinya ni ara need the little energy atigaritie arikie rugano ru kana rugendo ruria aragerera we nawe nama wathie kumuruga rugithia Ngai wakwa nĩ gwekaga ina Ngai wakwa we wa magaga ndukaina na Ngai wakwa we wa magaga ukaitoine
Ngaruya niguo ati arekire ati niguo arekire ndakwira arumetio no riri gukite nginya andu akiria andu a marana nginya ta mathomete biology marauga microphone ri he undu igucagia diaphragm. No umenye Bishop Ben ri ni arahurirwo thimu na arauga mathaa macio ma kurikiriria hatigakorwo nginya murevi ungirekererio akuhiririe Pastor Jimmy ni ario ya Bishop Ben hatikare na onena manama hari akuhiriirio ti murevi mukuhiriirie arefi ni maraiguire arefi matina mukuhiriirie Garuya ni uhitagia rimwe nawe riu urathie kumuhumithia wake Garuya atakiri oreneire kamero no uri oramuneire kamero no ndwenda rari athie kuinithia Jimmy angirainio haria kando-ini haria kando tigwa kumunengera kiria tumerwa-ini hau iga wapi duru ona Jimmy arenda gauga auge mundu aranengeria Jimmy kahiga arange no uramuneire kana Garuya urokete na kahiga no Garuya nake no kana ihiga yoi he mundu ronire arange ihiga ri kahiga kaiga no I mean ni by the way no kono ihigari no lesson turathoma rira rathie gacombere ka maundu ga maku hatire kakandu au ko distract uguo niguo cancer ekwe hana ndirekaga urikie gutura matuko mothe ugwaga utari o rire urenda kugacira niguo cancer kurundaga riu ri Garuya witu ri arathire ota cancer ararunda Jimmy wape tunu Njoroge Trocadero ri auga ate andu mena 500 ajira nyongere hari icio cia Jimmy aya Njoroge Trocadero giki atiriri abo hold bia icio guo cia ria cia Jimmy ndungimenya no ngio ningi ukugwikiriria asa reke ni ndume ciakwa ndienda guikiririo tutigakirwo ningi turacanga dina kwira uheane namba tuine tuciheane tukirikiriria ri tutumire Jimmy ni sawa na tuko tuona nginya namba yake tuko tuona namba yake tumutumira tukiroko ni kiriko ni thire no ningi andu matige mwana muciare ndateagwo Garuya ni wito mwana muciare ndateagwo na ni arekire ihetia riu ikorwo aramugoithirie ndagika ya 69 atahitrate target ni takare looks karaumirio kuria karaumire ana tika bangi agithire muthenya wa keri ona kana ikare ona ko Teroketa na prison was. Abulira na waru inu cerebu. Na kikorwo Jimmy kuma riria mbiria ndanarundwo ni waru inu ri. Ari ndathire gutwara ngeri cia kindiki. Mani kwenda ni mbuyu akago ona muna ni athiete kuga bayana cia beti. Na ne mwaga ne deputy president Ale rotea. Ne momodete. Asa. Kamera delele. Ne sawa mukamwenda. Aya. Kwenda na mukamwenda. Ule. Jimmy, congratulations. No, congratulations Jimmy. Congratulations. Na yo thirikari igwe. Irore tanga nigathe musukumu support kure ingi support na hinya biyo. No kuigua ugua rendaga. Ihoya riu riake. I've seen he's very strong by the way. Arokire thibitari aradramona kuna kina Shukura ya Nairobi very strong. Nginya ndona kenywa gacai handu azone njui sawa. Ako sawa. Giko nginya twara turaibite uguo na ndana kuwa ngoro. Tiga ni rwimbo ru rumwe. Aketoroke wa kirarikirie. Njoroge kururia ri. No kona thimu ya kururia. Nie ndioi. Kururia. No uri andika? Akenete ni Jimmy kugwa. Ta imagine. Kururia. Waga tondu nothi ni south kana ni north. Ni north muhesh. Akenete ni uri akugwa. Na ni boy child take. Ta imagine. Kururia ndanyitirirwo taria ta boy child ri. Ni agire hau ari. Tamaka. Iko ndarugamirwo tabu. Akenete ni Jimmy kugwa i. Ate ne bahati ya mwenzio usiralie mgongo wazi. Niguo andika. Kwanza andika Trufena all the way.
adikete atiriri bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. If a strong man can cry at the 72nd hour, weaken and faint at the 79th hour of holding a tree, I have learned the following. Shufena, the younger girl, who really tried, having held tree for 72 hours without crying, neither fainting, is still the hero of holding a tree. Never copy another person thinking you will end up like them. You might end up admitted in hospital. Number 3, to win, your gender doesn't count. Focus and determination matters. Number 4, it is not by might or personal energy. It is by the grace of God. Number 5, if you are called to preach, preach. Wachana na miti. Miti wachia environmentalist. Pole sana Pastor Jimmy. Next time, don't hold a tree. Fast and pray for 80 hours. Kushika mti si sadaka yenye unapeangwa bila kufanyia kazi. Jimmy, who said that Jimmy was crying because he was weak? No kinya korwo arariraga tondu weak. Angĩkorwo arariraga nĩ ũndũ wa feeling ĩrĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩtũmĩte hold mũtĩ ũcio. Ĩyo nĩ boy child. Nĩ boy child ya rumia boy child ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa nĩ co-inspire na kũmuonia it is possible. Niwe wona arĩ wega gwĩka ũguo. Tagwo Elijah Njoroge Kururia. Mheshimiwa wa Gatundu North. Nĩ wega mũnene. No wega. We hau ũmũthĩ tũtiĩ ũhoro wa rũciũ. No wega. Kidogo na nĩtwaikaririe kura ciaku itikaiyũ. Na ciarangĩragwo nĩ anake. Itikaiyũ. No wega Kururia, it is okay. Thank you. No wega. Thank you by the way. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Miaraho Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Mĩhang'o ya mathomo ĩrokire gũtharara thukuru-inĩ wa mũthingi wa Harambee Khalsa mũciĩ-inĩ wa Naikuru thutha wa mũrangĩri wa thukuru ũcio kũragwo mbatoni ya ekinaĩ ĩmũtharĩkĩire na kũmũraga mbere ya matuĩte wobici ya thukuru ũyũ na kũiya indo cia mũigana ũtamenyekanĩte. Nĩ ngero igerirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria. Arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Harambee Khalsa Comprehensive marokire kũhũndũrwo na mũciĩ thutha wa mũrangĩri wa thukuru ũyũ gũkorwo oragĩirwo kuo nĩ mbatoni ya ekinaĩ ĩrĩa ĩmũgerire ngero na thutha ũcio yatua wabici ya thukuru ũyũ na gwĩthara na indo cia mũigana ũtarĩ ũramenyekana. Samson Adanje nĩwe kamanda wa borithi Naikuru ya irathĩro. Place was fatally injured. We rushed to the scene, documented the scene, and confirmed the same. And investigation is underway. The incident was not a targeted thing because the office was broken into, and the scene is being analyzed to confirm what might have been stolen from the office, so that we can compile the same scene. Nĩgĩkuo gĩtũngĩte andũ a bamĩrĩ ya mũtigaire Josephat Onyango na Kĩmako thutha wa ithe kũragwo na gũcoka gũteo thĩinĩ wa kĩmwe kĩa irathi cia thukuru Oyo ari mũriũ wa Onyango niwe Dennis Mio ũrĩa aratarĩria. Amechunga hapa polo. Kwa kawaida yake anakujaga nyumbani, tunakula supper then anakuja kazi. Sana alikuja tu home vizuri tukakula na akatoka kama kawaida. Ina kawaida yake tena anakujanga asubuhi nyumbani then tena anatoka. Sasa leo akukuja kitu 6:30 hapo hivyo kwa anakuwa home. 6:30 then anatoka around 7 kienda kibarua zake za biokali za mjengo. So leo akukuja. Sasa hiyo tu sister yangu na akanipigia simu akaniuliza, "Ni aje umebonga na mzae?" Mimi nikamwambia sijabonga na yeye leo. Na alikuja home nikamwambia hakukuja akaniambia tebu piga namba yake. Mimi nao nikapiga namba yake. Kupiga namba yake ni mteja. Mzae aje kwa mteja eva. Cieko cio hagokuo gitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru ithiĩte na mbere na kwehereria ũkiri-inĩ wa kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno nĩwe Emmanuel Opuru. Mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwagagio nĩ mbatoni cia ekinaĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru. Ũndũ ũmwe na icigĩrĩra cia mũciĩ ũyũ ũtukũ na mũthenya. Najulikana kama Metrin ama Mama Njoki. Nilikuwa mzazi kwa hii shule na huyo soja amekuwa
anatuhudumia vizuri. Sijawahi ona kitendo kama hii imefanyika. Amekuwa mtiifu, jo alikuwa mzazi pia kama sisi. Lakini kwa saa hii ile kitendo imefanyika, mimi imenikuta kwa nyumba mpaka nikashangaa. Nikasema lazima nikuje nishuhudie, na kweli nimekuja kushuhudia ya kwamba hiyo kitendo imefanyika. Ni uchungu kwa sababu upande yangu imenipata kila kona na nimesikia vibaya. Mwiri wa murangiri uyu ni urikitie guthamirio nyumba-ini ya kuiga miri ya muthubari wa Naikuru. Riri nao maabitha a ruhonge rwa DCI marikiire uthuthuria-ini wa kuhitana na tabania ngero na uici uyu. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Athĩnji kuma gĩthĩnjĩro kĩa mahiũ kĩa Naivasha kaunti ya Naikuru nĩ macakaĩte nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa nyanake kĩrĩa maugĩte gĩkoretwo gĩkĩmagagia. Maugĩte nyanake ici mathũkĩria mawĩra mao mũingĩ-inĩ makĩmakuruhania na gũthĩnja mahiũ ma ũici. Nĩ Aningige wa Nyamũra atarĩria. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩao Peter Njogu marũrũnganĩte nginyagia borithi ya Naivasha makiuga arĩa marutaga wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Naivasha makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake kũrĩa maugĩte thikũ itarĩ thiangu muthĩnji ũmwe nĩ aratharĩkĩirwo hatarĩ gĩtũmi nĩ nyanake icio iria iraugaga nĩ iyĩte ng'ombe, o rĩrĩ ng'ombe ĩyo yendetio nĩ mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ. Twarĩkire kũmenya nĩo maraiyana, niĩ my brother mahũrĩte makaunanga moko. Nĩ njũkĩte ngathitanga na ngaiyũria P3 na kila kĩtu, no ndionete kĩndũ ikinya rĩo na rĩmwe rĩoetwo. Nĩ ndĩrenda rĩoywo ene anake acio ng'ombe yendetio nĩ nyina nĩ ta kũiyaga matarĩ kuo na gacoka gakira endetie ng'ombe. Twĩna ũrĩa wendeirio ng'ombe ĩyo, twĩna kinya message ya mbeca cia iria ikĩirio na nĩ arokĩte kinya gũkũ borithi kuga atĩ tũiguithanie nĩ ekũrĩha hathara ĩyo. Ũguo twenda usaidizi kinya rĩoywo na rĩaga kuoywo, ona ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra gũikagio ciara ritho rĩngĩ ta tũtarĩ na ciara ona ithuĩ cia gũikia rĩake. Maugĩte mweri-inĩ ũmwe athĩnji matanyihĩire ana nĩ matharĩkĩirwo na makahũrwo nĩ nyanake icio, makiuga nĩ maramenya mũtongoria wa batoni ya nyanake ici iraruta wĩra ũyũ na makoretwo makĩrongoreria athĩnji aya. O rĩrĩ DCIO wa Naivasha Isaac Kiama augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kwĩtana na batoni ĩyo. Nĩ kesi ikoretwo ikiendelea na ti ũmwe kana erĩ na mahũragwo makaunangwo. Tarĩu ucio mwanake arahũrwo na mwana wake. Mwana waku ni kioi? Unafikiria tunasikia uchungu namna gani? Leo tungeenda hiyo kanjo, leo mungeatangaza maafa. Lakini kwa hivyo Mungu amesaidia, chairman amekuja amesema hapana, twende polisi kwanza. Heto mwana twĩbangĩte kũu gĩcagi twakirakira tugakora mundu na ni turangorete nyu tuoka guku borithi nigetha undu uria kumira ri uciaci ndakauge ndanerwo tondu ni kamutugo mamenyerete na matiretigira matiramaka ni ngurubu yakirirwo ndi gukorwo i ngurubu nje. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Aningige wa Nyamũ. Na ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma mwena wa Mombasa rĩu nĩ marutĩte mũkana kũrĩa atongoria arĩa marauga makoretwo makĩrũgamĩrĩra ikundi cia wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ kĩu makĩaria taũni-inĩ ya Mombasa. Maugĩte mbeũ njĩthĩ ingĩ makoretwo makĩhũthĩrwo ũru na njĩra ya kũingĩrio wĩkinaĩ-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Francis Madiura tũtirihĩra na ici. Makiaria mwena wa Mombasa taũni, ateteria ya ihoto cia ũmũndũ moigĩte kũrĩa atongoria makoretwo makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra ya wĩkinaĩ. Oho mathiĩte na mbere na kuga atongoria thirikari-inĩ makoretwo matekwarĩrĩria ũhoro ũyũ. Hawa wanasiasa ambao wanatumia vijana wa Mombasa vibaya kueneza ajenda zao kwa kutumia mapanga. You cannot have a society ambayo ina viongozi, representatives, but crime thrives. Yet the same politicians, yet the same leaders are silent. Rĩu maroiga matigũkoma megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkũmithia ciĩko cia wĩkinaĩ nginyagia atongoria arĩa makoretwo magĩkuruhania na ciĩko ici moerwo makinya ma kĩwatho. We want to tell them that we shall fight tooth and nail to make sure that Mombasa is safer, that Mombasa is secured from all these criminal groups. Because those criminal gangs is a big problem for this county. That investigation needs to stop, and the media must continue boldly to do its work so that we know whether the state is actually independent in this process or not, and the people of Kenya and the people of Mombasa will see who is credible in this cause. Oho nĩ morĩtie thirikari gwĩka ũthuthuria nĩguo kũmenya atongoria arĩa makoretwo magĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩguo kũnyihia ciĩko ici. If there is any politician that is related to any gang group and there is evidence to that effect, apart from the official complaint that we will put to the state, we will campaign against you and name and shame you. Yes. You will not win in 2027. Yes. And we want to say this very clearly to politicians, to tycoons, and to everyone in Mombasa,
that we will not be intimidated. Adoine ha Inoro FM kuma guku gicoine kaunti ya Mombasa ni ndetagwo Francis Madi. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nĩ kũrĩ maũndũ mahofanageria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno cia 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Hihi pressure ya back to school nĩ rahinyĩrĩria budget ya gwaku mũciĩ? Reke tũkũhe kĩhonia, ũrĩhe bithi ũhorerie meciria na Family Bank PesaPap mobile loans kana biashara loans nĩguo ũtwarithie biashara yaku na mbere o ũgĩcokagia ciana ciaku cukuru. Arutani nĩ tũramahe check off loans cia kũrĩha nginyagia na mĩeri 132. Rĩu eherera kũbanga raini rĩrĩa ũrarĩha bithi, amu no ũrĩhe na Family Bank PesaPap mobile ona kana online banking oreo. Hũthĩra Family Bank Visa ona kana Mastercard ũgĩka shopping yaku ya cukuru hatarĩ marĩhi o mothe. Cagũra Family Bank ũmũthĩ tũkũhũthĩrie mũtũrĩre. Cerera rũhonge rwitũ o ruothe, hũra 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Bas tumeambiwaje? Lakini si tunaenda huku sisi, sio tunatoka kwa hii bas. What's up? What's up? You're good. Very good. Happy New Year. Happy New Year to you too. Yeah. Hi. Hi. How are you? I'm fine. Karibuni sana. How are you? Uko sawa? Taria. Yes. Kubana atia? Mbwite muno. Uwa Kirinyagai? Mwa Muthende. No ambere. Ni wa Embu, bado ni wa Embu kwetu. Embu kubana atia? Kubwite muno na kwandiriga. Ndo nukire Christmas. Hiyo microphone yako inalia tu. Si. Ebu imba kitu. Sequence 2. Ebu imba sama wendo negokia wana. Ebu imba hiyo. Sama wendo negokia wana. Tederu jekede una. Iko sawa? Natuthie Joshua tuigwe. Ejitagwo kamuthamaki amwerete bacara ciana ciakwa cimagũrũ ingĩrumio ndumagio nacio nyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩguoya waiki wendo njarĩria gĩkũyũ gĩgũkũ nĩkĩndicaga ejitagwo kamuthamaki amwerete bacara ciana ciakwa cimagũrũ ingĩrumio ndumagio nacio nyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩguoya waiki wendo njarĩria gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩra tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩra tũtwarane. Ndaiguĩte gũkua ũkuĩtwo nĩ motoka iyũria kotaramaka ũkanyitwo mĩgwate
oya ndugakorwo nĩ wendo wathiĩ kũheana wendo njarĩria gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane. Wairimu ndũkarumia ndothe iai tũtirĩ na bata nake wĩganaga kũrĩa ndothe ũrĩa mwendaine na Kamau kĩonania ica mũtoka iai njohia mĩtiga metha-inĩ rĩu kĩnyue njohi yaku ana wĩkĩre gĩkabũ no kĩremwo nĩ gũkua iai Wairimu ngwĩre ũmĩheane Wairimu nĩ wona ndiĩtarĩ